maria maragithie na mbere nikio tuko tugikiariria maundu maya o muthenya na ni gukiamba guikiria o hanini no muthenya wa Thursday twina maundu mega tukuhaririirie twina nyungu yari kiratha ndikire uni tiga kuwa nyambe mkihumo mbia kioerera mwaro no cihanda thaa igiri na ngoro gigicokereria tuko tugikinyitanira ndukai guthie haraya. Agyo muno makiria ngonyitege ni rori gina nigetha tukoro tugigicira tukiaraniria tugaga ona yerwo ni norutie thijwo kwarania ni kwendana na gutemana miario umenya ti guitemana ruhio tondu ningi na twagakinya ru ningi tukemenyerera muno ni tondu utegutemwo naguo ndwendaga gwikatia ndugereka guithanwa onete guthijwo no ngekionagio kahio riu ithu tugiciraga utuhoreire uguo tutari na maundu maingi nigetha tukimenye bururi urathie na mbere na kwigario ratia njitireire mubunga mutumia kuma kaunti ya Kuria Kirinyaga na nigetha akorwo agikinya tuingire ndereti-ini no ngwiraga nyanja imwe ndikire atiria itega no nginya tuthie na tukwambiriria mwaro na mwanake wi haho gwitwo Wili banya na nigetha tukorwo tugikiurania maundu maikarite atia twirigaine mwaka muthiru riu ningi twikuruga mwaka na thirikari njeru. Karibu sana. Asante sana. Ona ndirago tadai kuhitirie bwana Maina tukire ukijita ona ndikoretwo na uru ni kwirorera twiragira maundu uria maikarite na ciagithie na mbere na gutukararia ri riu tonginya ugiuke nigetha tuthira mbere kuonganira meciria niguo no nigugicokia ngatho nigukihurira thimuranjira njuke tondu njuga andu aria maikaragira gaturwa gaka mathikiririo na monwo ni Akenya ri na macire ri ti kaundu mundu agirirwo go take for granted tondu kwina andu aingi mangienda guka kuruta wira ucio na tugagicokeria Ngai ngatho ni undu wa favor iyo na tugacokeria Ngai ngatho ni undu wa andu ta inyue mutwitaga mutegutiririo na ciringi ona emwe tuke twarie koguo ni tukuga ona Ngai arathime management ya Kameme TV na biashara iria ciothe murutaga na mutikanage mbeca nigetha you keep this career running especially ihinda riri Mount Kenya ni kwenda yarie muno uria turorete ni tukwenda nyumba ici citu cia mohoro cigukorwo cigikirwo hinya muno tondu riu mugambo gutigara kundu guku nie ndarora uria maundu mathiete kuria maundu meguthima karuta bekahoro ungirora projections ri na no me siasa ni tugika analysis na tugeka projections ri ni tukwenda to strengthen institutions citu iria ciaragia ruthiomi ruru tondu kwahota gugakorwo muthenya umwe guku ni ku andu mariaragia makaigu ni koguo Ngai amurathime athie na mbere na kumwika wega na njoke ngeithie mwiroreri wothe wa Kameme TV ni andu a gugiukira guthikiriria kumenya maundu uria marathie. Hena mundu umwe nyendete gubueta muno auga atiriri okira rucini oyaga ngatheti akamba akarora mwena wa mbere na wana thutha tu akauga mwena wa mbere enda kwamba kurora ni maundu mariku mau marathumbura thi ni mathina mariku maya meguku tondu mo mwekaragwo headlines nayo ngatheti na guku thutha niyo ikiragwo success cia andu aga mundu fulani ni aracindire kiria muthaki fulani ure tugakiuga atiri ona andu aingi ni mendaga gukira rucini ukimenya ni maundu mariku marahanikire hindi ria marari toro bururi ndugagayanwo kana uyu metoro koguo andu acio nao manyitwo geni guku gwa Kameme. Thank you. Wega muno makiria na andu akiamba mageithike othe wega ni tondu ana uyu katugicire niguo na tondu ndeto iria ciguku ni nyingi muno ndigute mahinda na twetereire muheshimiwa nigetha tukorwo akite watho na no he maundu ringi tukira ukorwo tukigia no tauku makiria ni tondu wa ciuria nyingi ikoretwo ikiurani rimu gikuyu augire njekana njekandikire maruru na tetethombe tumurike ndeto ici cia muthuri ugwitwo Matiang'i ni tondu ici cia maria maraire riu nicio imwe ni imwe na icio ngatheti ciothe irauga uhoro igie borithi gukorwo makithie gwika brigiceni kwa minister wa hau kabere wa ugitiri wa thiini Dr. Fred Matiang'i ya police Tom Matiang'i City Home na arege magakiuga uhoro wigie radio turakiaria uhoro wayo ni ndeto irakorirwo gikiyumiria muthenya wa irathi kunini thutha wa ige gukorwo gituika ati kuhiria ndaguthie guikio ngono na makirwo othe ni uria wakire ni mugatho wa kana mathie mete mewe kindu gitugo anticipatory board riu ri ndeto wa icio raciona ati
Riu ri mundu ta Matiang'i ri ni mundu usavite bururi uyu at a very senior capacity na mundu ucio ri ni athumburanite na itoi cia bururi uyu ukira rucine agathie he president ucio uraritaire Uhuru briefing ya security akamwira kwina itoi iraumire mwena fulani ciraingira guku akorio tugucieka atia koguo mundu ucio ri ti mundu wa kawaida ona kindu kia mbere ona na thu nyingi muno ona stari thirikari-ini sina kuunja koguo mundu ucio akiaga kuheo gitiri uria wagiriire kindu kia mbere no gukorwo gwikuru muno has presidents irasetwo bururi uyu ema kinya marekwo makahana tari muturatacukia ukona tari ni ta revenge ya maundu maria marari hau mbere especially the last 5 years cia Uhuru ugakora riu ni ta point irenda guprove atiriri kirato riu nigiokire mwena uyu ungi na kaundu kau kahota gutuhitiria tondu wa riri hena implications igire ingigia bururi uyu ya mbere mundu aingira thirikari-ini ukaregera giti-ini ni tondu ni uramenya aria meguka thutha waku ni megugubuata koguo ugakora mundu ngiro ni atuika president kana ni moya thirikari they will do everything possible ukaga kuma giti-ini kiu tondu mauma iria guka igwika atia ni kumenyeria number 2 andu mahota gukaneo ningi power mundu ageka the right thing ukauga atiriri ndaheo power eno oi no power eno ndituraga ihana ime ria rucini riu ugikira rucini ugakora ngari yaku ina ime ringi muno gicicio kario gakiumira rigathira mundu aka understand ati power ni gwe hana ugeka the right things hindi ya wi power-ini nigetha thirikari ino yoka ri hatiri handu igakwenyeria icio ni maundu maria mangihata atia gwikika tukoria atiriri ino ya lata ino ya keriri ni kuhotekeka gwikika to ni njitikitie thirikari etagwo thirikari ni undu wa gwika maundu matangitinda makiuga king'ang'a-ini taru uhoro to gitiri wa bururi kwina maundu thirikari ekaga na ndingiuga ni ireka tondu riu ri hindi ria ungikigua ati kwina andu maumire bururi fulani marenda ku attack bururi uyu wa Kenya ri we no muhenire kindu gitagwo security alert to some extent tondu andu mamenya ni kundu fulani ri kana ni undu urabangwo ri gutire wira ungiruteka muthenya ucio ni wekira andu guoya koguo tukauga atiriri mundu ta Matiang'i ni ekwenda balance wo muno angikorwo he maundu moru ekite ri reke tuhuthire the right channels cia kumukinyithia riri magoti-ini tondu twina institutions citu cia gwika maundu mau kwina DCI iria gwikorwo na warrant of arrest akirwo riu ri uthitangirwo ABCD uria uguthitite no ni thirikari iria oire giti iraguthitire kana ni mundu individual uraguthitire na nikio tu kana warrant of arrest na tugagithomera maundu maria mwikite atia uranyitwo akanyitwo agagitwarwo thiini agagitwarwo igoti-ini agakiheo mention yake agakiheo nake right to defend himself no riu hindi ria gwatuika ati nyumba ya muthuri ucio ni yabunjwo na gutire na warrant ya arrest reke ngwire the next conversation ukwanjia kuigua tondu githurano gitigithirite 2027 ni gwakorwo na githurano na bururi uyu gikoragwo gayukanite maita matatu maita meri koguo andu aria magakorwo mung'ethaniro uria ungi na thirikari ri ni magakorwo makionwo tari riu ningi threat ya kuoya giti nigetha manjie kwenyeria aria angi me thirikari-ini ino no ni tugucokeria Ngai ngatho tondu kuri na namba nene muno riu itaramenyeka uria irenda ya andu milioni 8 tareke tucoke thutha hanini mundu witwo Banya yes tucoke uhoro wa maybe DCI ni athie igoti-ini ni athiite milimani ni etia warrant ni aimwo ni igoti na nierwo agacoka ngaciro gathikiririo mweri wa 3 no nierwo notify farms kana kambuni iria ciekirie CCTV nigetha ringi okorwo hena footage murenda muki no thutha ucio ndagika nini magathie na magatua ucio kiu ni giko yani kuringana na ukianalyze maundu macio ungiuga ni hatukinyite ta bururi riu hindi iria institutions icio citaraheo gitio ri na procedure iria ciagiriirwo gukorwo igibuatwo citirabuatwo ri reke ngwire tura create kindu gitagwo a banana republic ati nyuo mwa thirikari-ini kana wi MP kana wiki as long as mwi thirikari-ini ati kiugo giaku ni giatuika law
constitution itu nditikagiria mundu kiugo giake gituike law asa tondu ni kuri procedure iria ihuthagirwo na ni kuri institutions iria ihuthagirwo mundu tocio angimenya ringi ni tukumenyo ni tuguthite kugira warrant na uguo ri mundu aturenda gukora ri ahota gukorwo eheretie kiria turenda koguo ringi mundu agitengere uri atanamenya ni uguthite igotini CCTV ri ni kuri kindu gwitagwo backing ya CCTV na kambuni nyingĩ ciĩkaga CCTV rĩ kana mĩciĩ mĩingĩ rĩ nĩ koragwo connected na internet no forensic hena ũrĩa ũngĩ retrieve nginya data deletetwo no IT experts mekũnengerwo computer ĩyo tondũ ICC andũ megũthiĩ cia makĩheo wĩra ũcio mathiĩ moe kanyamũ karĩa getagwo DVR machine ona matikũruta kamera magagacomora tondũ nĩko kena memory cards nĩko gakuaga mbica iria cistwagwo hau ta memory magathiĩ maka-analyze na no makũrutĩre data ĩrĩkũ data ĩyo koguo no ngĩ delete ti ũndũ mũnene hatirĩ kũndũ ũthiĩte ona indo nyingĩ ci delete-agwo nĩ ihotaga kũretrieve-ĩka koguo tũkauga atĩrĩrĩ nĩ tũhũthĩre the right channel for the sake of this country tondũ ona thirikari ĩno ĩkuo reke ngwĩre ona Uhuru ngwĩciria hĩndĩ ĩrĩa aheirwo gĩtĩrĩ tarĩngĩ ona mĩaka 5 kana mĩaka 10 tarĩ mĩingĩ mũno ũmũthĩ tiwe president koguo ona thirikari ĩno ĩkuo tũrenda kũmera the truth of the matter is as long as nĩ mũgũikara hau ona mũikara mĩaka ĩrĩa mũgaikara mũthenya ũmwe no mũkauma gĩtĩ-inĩ you will not be there forever o ciugo iria mahũthagĩra makauga power is very transient onaguo noguo tũkũmera onao for the sake of this country nĩ tũhũthĩre procedures iria cigĩtwo tondũ this is not a banana republic nĩ ũrĩ watho nĩ ũrĩ constitution na nĩ ũrĩ procedures na nĩ ũrĩ institutions cia gũbuata mawatho mau no thirikari ĩngĩ yararĩho nĩ akoretwo ĩkĩaccuswo na maũndũ ma ũrahũthagĩra gĩthũri ona nĩ wanyitaga andũ no nginya ũtukũ na uguo ri ithuĩ nĩ ithuĩ wanyamaririe koguo ri kwani wewe ni mzuri namna gani kawe kariwe mwega atia we kariwe jahe kiumbirire kawe we na right ya gukoma wega na ithuĩ nĩ wagiririe tukome wega there is also that part na tondũ thirikari ĩno nĩ ndĩrona nĩ ya mahoya mũno ri nĩ ĩroma mũno na mahoya na ũhoro wa kanitha ri o Bible no yaragia ũhoro wa atĩrĩrĩ wakuohanĩra agĩkorwo mũndũ ndekĩte maũndũ moru mũno mũrenda kũmũpruvera point hau ti hega tarĩu kĩhumo you don't need to prove to a point atĩ nĩwe host wa morning show agĩkorwo ndiũĩ ũguo that is my business njikare na doubts ciakwa tondũ gũtirĩ mũndũ ũtoĩ thĩinĩ wa Kameme TV Maina niwe presenter kana host wa show ĩno koguo ndũrabatara kũbicana na mũndũ na thirikari nĩ ikwenda ĩmenye atĩrĩrĩ rĩu nĩyo thirikari in charge ndĩkabicane na aya maumire no angĩkorwo kwĩna maũndũ moru mekirwo rĩ mena right ya gũprobe maũndũ mau nĩ ũndũ wa bado gũbundithia ona arĩa me thirikari-inĩ ĩyo mumenyerere mĩkĩre itũ ya maũndũ tondũ tũtigũtũra haha arĩa magoka thutha witũ tũhota gũkageria aya haria turageria aya ĩni hena mĩario yakorirwo kĩario nĩ deputy president no marakire mahoya na hana ikuru na ndeto icio ciaumĩrĩte nĩ tondũ wa gũkorwo atĩ nĩ gwathiĩtwo kwa Matiang'i ũtukũ na nĩ endaga kũnyitwo na kĩ na deputy president akiuga ithuĩ tũtihana thirikari ĩrĩa ĩrarĩ kuo ithuĩ tũrĩ andũ a kũrũmĩrĩra watho thirikari no nĩ ũratera mini ciugo ciayo kana rĩngĩ ndĩrĩ na center of command rĩu hĩndĩ ĩrĩa gwakinya information hari ĩrauma rĩ ti handũ trustworthy rĩ tũkwanjia kũgĩa doubts na lose faith na institutions citũ arĩa macirũgamĩrĩire na arĩa me thirikari-inĩ tondũ rĩu haha rĩ it is kiugo kĩa Matiang'i na gĩa thirikari na kĩa independent bodies icio cia DCI magoti Matiang'i akauga gwake nĩ gwatuirwo thirikari ĩkauga ithuĩ tũtiatũmĩte mũndũ DCI ikauga atĩrĩrĩ ithuĩ hatirĩ mũndũ twatũmĩte ona ũmwe makauga atĩrĩrĩ in fact ruta footage wonanie nĩ wĩkĩte atĩa no warutire rĩu rĩ ũgakorwo rĩu rĩ harĩa marekĩra Kenyans rĩ nĩ ga position matagĩrĩirwo gũkorwo magĩtwĩkĩra go choose no tũgwĩtĩkia tondũ to be fair enough twagĩrĩirwo kũ believe institutions citũ ta cia DCI na magoti maitũ na thirikari no rĩu nĩ tũrekĩrwo handũ harĩrĩ nĩ Matiang'i tũgwĩtĩkia akiuga nĩ abunjĩirwo mũciĩ kana nĩ DCI ikiuga ndĩatũmanĩte kana nĩ president akiuga ndatũmanĩte yagĩkorwo nĩ thirikari nĩ yatũmanĩte
so nä tå rekirwo position tutagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩkĩrwo tondũ twanjia kũ lose faith na institutions citũ na thirikari itũ kana arĩa manakorwo magĩcabu andũ ta Matiang'i rĩu nĩ tũkuona nginya hena malice hau nĩ tũkuona atĩrĩrĩ hena kaũndũ gatarĩ ka wendi mwega na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta andũ manjia gũte mwĩhoko na wĩtĩkio na institutions ciao na thirikari yao tondũ ona angĩkorwo Matiang'i nĩ arahenania rĩ nĩ tũkũkiunjia kuga atĩrĩrĩ nĩ maũndũ marĩkũ agĩtũhenagie thirikari-inĩ angĩkorwo nĩ mũndũ wa maheni nĩ maũndũ marĩkũ agĩkire thirikari-inĩ tũtangĩtĩkia angĩkorwo nĩ kũhenania arahenania koguo nĩ mekwenda makorwo me very sensitive ũrĩa marahandle issue ĩno ona angĩkorwo ti ũndũ wao rĩ for the rest of the nation nĩ kuona rĩngĩ ta kũhithũkĩra mũciĩ wake moe CCTV nigetha maprove matiathiĩte tarĩ ũndũ mũiganu wa gũtũma mabunje nyũmba nigetha megwate CCTV mathiĩ makamĩthuthuria nigetha makiuge no wathiĩte kwa Matiang'i Matiang'i nĩ ndaigua hahu mũkĩũria na Agnes akiuga atĩrĩrĩ ona Matiang'i nĩ akirĩte mũno nĩ agĩrĩirwo gũkorwo agĩkaga pressure agĩkorwo truly ena footage ya andũ acio mekũ gwake ona ndakĩagĩrĩirwo gwĩtigĩra agĩkorwo nĩ mekũiyĩra macini ici ciake cia kĩrĩa cia CCTV tondũ of course nĩ akĩretractĩte kĩ evidence ĩyo agakĩroka ũndũ na thimũ kana agagĩikĩria arata ake maigana ona ta backup koguo na mangĩũka moe macini ĩyo ya CCTV rĩ ena backup na nĩkĩo agĩrĩirwo nake atige gũkira mũno tũtige gũ preempt na kũ assume maũndũ ona akĩahene pressure auge na evidence akĩrekereria evidence tondũ rĩu tũkwanjia kũgĩa na njatũkano bũrũri ũyũ na no bũrũri ũyũ ũkoragwo na ũkabira mũingĩ mũno na thaa ici nĩ andũ nĩ gũkira makirĩte nĩ ũndũ wa ng'aragu nĩ ndagĩka ĩmwe wanjie kũigua wahutia Matiang'i nĩ andũ agĩthiĩ ũrahutia wanjie kũigua andũ arĩa mararĩ mwena wa Azimio makiuga tiganani na Matiang'i handũ ndigwĩciria thirikari no yende gũkorwo ĩgĩtũtwara kana gũtũcokia tondũ thirikari ĩno ĩna wĩra ũmwe yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩka gũcokanĩrĩria Kenya Thank you. Nĩ wega mũno makĩria tũthiĩte na mbere na gũcira ciĩgiĩ maũrĩa marathiĩ na mbere na gũkĩhanĩka bũrũri-inĩ no tũkũguthũka kũrĩa thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri tũkĩmũrĩke namo marĩa marathiĩ na mbere kwĩgariũra kũrĩa kwĩna mũcemanio wa mahoya Raila Odinga etanĩte onake nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ macio mothe no gatũrũ ka ndeto tũkĩinĩkĩrĩria ndĩna mbeca na nĩ ngũkũnengera 300 gwĩtũkĩra 570 account nĩ mwandĩke kiugo Jaza ĩkĩra 99 na nĩgetha wĩhotanĩre ciringi 300 nĩ kũhĩtũkĩra pay bill ya 570 account nĩ mwandĩke kiugo Jaza ũgwĩkĩra ciringi 99 na nigetha ukorwo kihotanira ciringi 300 ni ahotani atatu ni tondu muhotani ucio ungi ni akenengererio mbeca ciake ni nonsense ciringi 300 ratigara riu na ahotani atatu umwikigera thaa 2 na ndagika ta 5 uguo ngoroge munengereria mbeca ciake na wa ukorwo ni uko wi muhotani ni 570 31 arega kiugo Jaza 99 ukorwo ukihotanira ciringi 300 ndeto cirio hau na nwega nĩ tondũ mheshimiwa nĩo me thirikari-inĩ nake nĩ mũnengererie kanya nĩ arĩkia gũkinya karibu sana nĩ wega nyambe ngũnengererie mwaro kĩgeithia mwĩroreri na tũkĩmenye Kĩrĩnyaga wacererwo gĩka atĩa wa mbere nyambe njuge pole muno no traffic ya Thika Road nĩ kũnyitanĩte ũmũthĩ na ngwĩciria ndeka mathabu ma timing rĩ ũmũthĩ matinaingĩrana na nĩ twĩ no nginya tũrore ground once in a while na ngeithie andũ makĩrĩnyaga na o rĩngĩ ndĩmacokerie ngatho nĩ kũhe kura ciao tarĩki 9 mweri wa kanana nĩ njũĩ nĩ marakena nĩ gaceri nĩ njiguĩte nĩ maheaga feedback makanjĩra nginyĩre o hau na maranjĩrire hĩndĩ ĩrĩa ndĩrarĩ gĩcũgũ Saturday maranjĩrire ona matirĩ na ihenya nani na nĩ ndĩmerire ona ndirĩ na ihenya nao ndĩrenda ngauma haha hĩndĩ ĩrĩa makaigua nĩ maiganĩra na hĩndĩ ĩrĩa ngamakinyia harĩa magĩrĩirwo makorwo no wega mũno makĩria ndokiuga wĩ mwa atongoria arĩa ethĩ twatũraga tũragia utongoria wa mbeũ njĩthĩ wĩkũ na ũguo nĩ wega tũkĩona rĩngĩ mogarũrũku marĩa andũ makoretwo manyoteire kwa ihinda inene woni waku nĩ ũrĩkũ irũrigie ndũgamano ĩno ĩgatagatĩ ka DCI na mũndũ gwĩtwo Matiang'i mũthenya wa ira nĩ tondũ we nĩ njũkĩrĩ mũndũ wa watho ona kũrĩa mbunge wĩ kamĩtĩ-inĩ ya watho andũ nĩ ũkĩruta wĩra mwega mũno andũ aingĩ matiaragia nĩ rĩa mbere kuona andũ makĩambia kwaria rĩu ndeto ĩno ĩhana atĩa igũrũ rĩgiĩ tũiguire nĩ gwathio tuko kwa Matiang'i tukĩigua ca gũtina thio then mũthenya wa ira tũraigua bũrũri marathire marabunja gate marabunja mĩrango ya nyũmba maraingĩra na maraikaria kĩndũ ta ithaa rĩmwe ũguo Matiang'i ndarakĩrĩ kuo no ndeto ĩno kũringana nawe ũramĩiyũkia atĩa
ngwiciria uria twagirwo tweterere ni gwika uthuthuria ni ndu hindi ria gwakorirwo na reports ati kwa Matiang'i ni arikia kugirwo niguo kweragwo social media ni hanyukirwo ni borithi ni uria gitengeretie thirikari ya William Samoei Ruto no William Samoei Ruto ni augire ndarerihiria koguo ngwiciria misinformation yo na thirikari ina right onayo ya guklia maundu macio na nikio iraturonire marekire uguo marekire getha mahote gukorwo na investigation na ninjui kou ni kundu protected ni kundu kwina CCTV makorwo na access to information yo getha tumenye muthenya ucio kweragwo ati ni agiro ri niki giathire na mbere na niki ataripotire nginya Tueni police station ati ni akota gukorwo agigiro ni thigari kana gukorwo agithumburo kurigana we tawakiri ni tondu kurigana na rivoti ni ati ni marathiete milimani na marakorwo makiimwo warrant ya gukorwo magithie mucii kwa Matiang'i niguo nduria mwagiriru muno mangirekire thutha guthi gotini na makaimwo warrant kana tawakiri ni process iriko na procedure mari gukorwo makirumirira ngwiciria njuge ni twagireiro ku respect the rule of law na ni tawakiri ni njugaga rimwe ni wega ona tathigari uguo maraimiro warrant unless kurari na any security threat that is very imminent nirio mangikoro magithie na makameka forced entry no ndigweciria harari nondu ungiragiririe meterere 2 or 3 days ni undu ndiwego na ithue tutie judiciary ito na nitwe munene wa bururi William Samoei Ruto ni augite ati ni mundu urenda gutia judiciary na gutia watho koguo ngweciria ki watho na ngiaria ta wakiri ni undu de mundu uria endekithagia independence of institutions ni mangira respectire itwa de igoti riu kumaima orders unless kurari na kindu koguo korwo kurari na reason ya guthie na kumeka forced entry which is an imminent threat twitaga na githungu guo ni metikiritio no angikorwo watho ni uramerite matire na warrant ya guthie ni mangiretereire na henda tukwari horo wigie thirikari ya William Ruto na president ni arauga na koiga no thirikari ya kwirihiria then gukagia na muruto maya maroneka na muno na ringi thino agathiti riuga ringi arekorire haceke kana Matiang'i akoretwo haceke ni tondu wa gukorwo akiaria hindi ya mundu gituma kwa huruka hena miario akorirwo akiaria na gukoretwo ukirikana niwe koretwo ikimu thutha na kuoneka ta gukoretwo kwina withat muno makiria mundu ta Matiang'i akiri minister wa security wa ugitiri wa thiini then gukoreka tari kwina ndengeranio iho gatagati ga thirikari no mwe no ngoma guka makaruga makoiga ithu gutiri mundu tugutengeria ino thirikari ndihana eri ingi no gukaga gukaga cieko cia mĩario marari ngwiciria uria twagirirwo tweũrio na ithu information yo yarutĩtwo no na yarutĩtwo niki na ngwiciria Matiang'i onake ni agirirwo acokerie Kenyans kiuria kiu ni undu ni akozire a lot of panic no korwo ni egukorwo ati gweka uthuthuria ari culpable kuruta information yo kana kuleak getha cause panic onake ni agirirwo kwero hatua ni undu juga gutire mundu ari iguru ria watho na whether arari a former CS in the previous government okoro ni ahetia no nginyoero watho na tutingiuga ati riu matikoero watho mahetia atigethe tikonekane kana gutikonekane ati thirikari ya William Samoei Ruto ni ratengeria ndware okoro mundu ni ahetia oero watho Wiri kuratuka Raila Odinga muthenya gucianira ni arakorirwo akiaria na araiga kiria marenda kana DCI marenda guthi gutampa na evidence nigetha ringi mauge uria ringi mekuona undu kwagireire na nigukoretwo nginya DCI ni arakorirwo akiuga aikorwo he mundu wa play part yegie kuhenania then mundu cina gukorwo ikinye kwiyo ikinya then na Raila Odinga the same day okwedia kwari na utukocio ni ugiro kai munyite na ni umwe wa aria makorirwo magispread toro gucia cia Raila Odinga cio cia kinya iria andu na ihenya muno ati ni kuma na borithi mauthia gwikanania ngono ndituno yothe urona te gutukinyia hata bururi ni ndakena ni gukorwo twina wakiri haha na wakiri ni oi kaingi igoti-ini ikoragwo your word against my word agikorwo Matiang'i na evidence iyo turauga borithi ni ciari gwake na gicapturetwo CCTV ni ndagiriirwo gukorwo ona agitigira tondu ati CCTV ni irenda gukioyo or rather DVR machine iyo iria stoaga data ya bisa icio tondu by now ni akikire na evidence ni akirutite bisa icio
agagikira backup handu hangi agaikiria andu maigana ona koguo na mangiuka moe DVR machine yake ya sikiria ri ya CCTV camera ri ndagiriirwo gukorwo agitigira tondu gukuga atiriri giki nikio muona na ni giki nikio ndari nakio na nikio ndirakwira atiriri tukianjia show ino ni tukwenda riu gukorwo twina credible sources of information tondu riu haria tukinyete ri ni turekirwo handu tutagirirwo gukorwo tugikirwo no tugwitikia na gutiri kindu kiuruta gwikira andu handu hau handu is not a banana republic ati kiugo kia mundu fulani ni kiolo ati anga kiugo kia Matiang'i ni kiolo kiugo gia thirikari ni kiolo asa ni tondu wa riri hindi ria twekira akenya hau ri tuguthie na mbere na ku divide bururi uyu tondu uri iguaga agikorwo wi mundu wa Azimio agikorwo wi urahoro urauma na Azimio is right agikorwo wi mundu wa Kenya Kwanza is right riu njatũkano ĩno ĩgũka ĩtikorete down kuri andu aya magĩrĩirwo gwĩka atia na thirikari ĩno nĩ yagĩrĩirwo kũmenya nĩ yacagũrirwo nĩ andũ nĩ ũndũ wa kwendera in fact njĩkire siasa hanini njuga William Ruto is the first president of his own kind mundu ũyũ acagũrirwo atoĩkaine blocks ciake nĩ irĩkũ tondu mundu ũyũ hatirĩ gĩtĩ akoretwo agĩetha mbere ũgĩa president koguo andũ nĩ mamenyaga block ĩrĩa yoĩkaine yake tu nĩ ya Rift Valley andu aingi maumirire bururi uyu makimuhe block ni undu wa kumwenda koguo wendo ucio thie na mbere na kuhe kiria bodies ici cia government is independent hinya makorwo magituika andu trustworthy na andu credible at information yauma kwi DCI mauga ithuĩ tutiatumanite andu othe ni marahota kumitikia tondu thaa ici andu marathikiriria kuringana kaitha wi wa Azimio kana wi wa mwena uria na riu imenye niyo thirikari iria igitiine tutige tondu maundu maya ni mekurehe njatũkano ti maundu mahuthu uria tureciria tondu andu maranjia kuga atiriri agikorwo mundu ta Matiang'i ni anjia kugirwo ni ithu andu akawaida twagikaga campaign taru ni ndona blog ona cio ni cianjitie kuria ona ithu how safe are we ithu twari mwena uria ungi twaguthaga thirikari ni manjitie gwikira panic itagiriirwo gukorwo iyo thagio muhasi tugicoka thutha kana tugithie thiini wa ndeto-ini ingi na Raila Odinga kwambiriria mucemanio wa mahoya oiga ati athie kuhoera IBC ndeto nayo ri urone hana ati ndeto yo ni rangenia muno ni undu akorwo kwina andu mahurite mahoya na makahura thirikari ya Kenya Kwanza ni undu wa mahoya maria tukoragwo namo ni mwena wa Azimio na Raila Odinga na riu ni ndona nake ni etikira ati mahoya mena vata na mahoya me hinya ndarikana hindi ria twathiaga kuhoera mbura ni mathekaga muno makiugaga turathie kuhoya niki na tureka uguo niki no ngimarikania ngiuga nginya hindo ya tene agukaitu ni mathiaga na magathinja na magathaitha Murungu getha mbura yure koguo mahoya ti undu wambiririo thaici mahoya ni kindu ndengiuga me culture ine ya Africans na ithuĩ ni twekaine tandu metikitie no na ni ndereirwo kanitha-ini na ni njetikitie koguo ngwiciria ni tuona ni undu mwega na mekaribu muno nao ni undu bururi uyu ni ukwenda kunyitirwo na mahoya no ndu ndengiuria ni Raila Odinga ngwiciria na ndrona nginya senators onao ni maramuriire riu ona ndigwiciria marari akinyu 10 kana 15 uria ndengiuria ni amenye ati kwina thirikari thaici na kwina president uria wacagurirwo ni Kenyans koguo itha ni akumwitikira kana ndekumwitikira tugaga angikorwo ni uraria maheni na kwina uma ucio ndu guthenga hau ni undu ati ni uraria maheni kana urenda kuikara na githungura tuga deluded koguo Azimio matige gukorwo deluded mamenye thaici kwina muthamaki wa bururi na naikarire giti-ini na we have a system of governance na munene wa bururi William Samoei Ruto aheo chance arute wira wiri ndezaku wonu wakunyo kwigurira ndeto ya mahoya mathi kwera kwa IBC itana gucokeria gukwira atiriri ciugo Fauru ugaga Fauru akiandika marua make ameraga atiriri ndugecirie wi Jew more than me I'm a Jew ngikwandikira koguo ngigucokeria mundu ndagecirie they are more Christian than me I am a Christian koguo maundu maria ndirauga nguga ndi Christian na mundu witikitie na mahoya I look at things from a political angle maundu maria marekeka siasa-ini gwiciria ona haraka Raila ni arenda gutest uhoro wa mahoya how is the church divided kana o masupportaga mwena omwe wa mahoya kana oni mekumupportira mahoya ona kinere ndo test waters oni atiriri is the church really genuine and neutral
tondu angikorwo the church ni genuine na neutral ri ni agirirwo e support Raila no horo wa mahoya tondu onake ni arenda kura atiriri kanitha no ri ni ya thirikari tu kana ni ya ngira andu aya angi koguo I still think hari on aspect yo ya Raila na kanitha riu gukienda tondu kanitha nayo kwina njatukano nyingi muno. I have so many friends mari mwena wa Azimio na ni mauga ni mari hurt muno ni undu uria kanitha yekire koguo na ni gukwenda gukorwo na healing process ya kanitha tondu kanitha na siasa ndungi separate neta mahatha maria tuga maciaragwo manyitanite tondu ungikirora gina kanitha thiini wa democracy kirwirirwo andu taria metagwo ajoya andu mahurirwo muno andu mari atongoria kanitha-ini they played a big part ya change ya bururi ukugia na democracy and they worked very closely na Raila ni ndiacokire kumenya haria Raila na kanitha macokire makiuranirwo ungikirora ningi kanitha hindi ya 2010 hindi ya constitution kanitha ni ahotirwo tondu yari mwena omwe na William Ruto kuga matirenda constitution ino na kanitha ndire yakorwo hindi iteguthaka siasa thiini wa bururi-ini uyu as soon as of last election ni uronire kanitha nira play a very big role ya gutuma William Ruto atuike president. In fact ijiraga andu the church went for their own tondu William Ruto akire evangelist koguo hindi ya makionire omwe wao anatuika mujere arugama gutuika president they had every reason ko unite behind mundu omwe tondu muturire is about interest kanitha nire interest ciao ogirwa kuria ta Donald Trump ni hindi ya sagurirwo president kanitha ni amuteithiririe muno tondu ni aririe maundu maria maturite magiite kanitha na mahutagio ni state muno akianjia kuga mahoya ni macokio thukuru ni ciahingite mahoya and so the church played a very big and important role gutuika Donald Trump atuike president koguo na kanitha nira play a very big part ya William Ruto gutuika president. Having said that kanitha riu ni achieve agenda yao niratuire William Ruto president ni mekwenda ma retrieve back riu to normalcy kanitha gutige gutuika ni ya mundu umwe irahura opposition ikorwo riu igiserve interest cia Kenya othe necokaniririe tondu kwina njatukano nyingi muno bururi uyu na kanitha ekirio na role yao ya gwika atia andu aria maiguire ta mahatirwo muno ni kanitha ina role ya kumacokaniriria. Yes Mohesh kuratuika na ringi maybe Raila Odinga no akorwo akiona gacira kau ukoneka ta kanitha irahuthika thiini wa siasa even now ukoneka president tarahuthira micemani ya Uteti taru ona many examples kana tugerekano iraheanwo ni akuria mwena wa Naikuru na ukoiga kurai mucemani wa gucokia ngatho kuria kanitha iraheirwo ithaa rimwe na nuthu siasa ira ya mathaa matatu na miario iria iraragio iria ario ni kanitha amwe atongoria marugama marahana ta mekururuka miario iyo na ugo na gukoneka ringi nginya ta kanitha ugo wiria roiga kwina njatukano kwina aria mena president na kwina aria maroneka ta marathakira ihogo kana ta marija na president. Wambere nyambe juge kanitha kana the church uria tungimeta collectively tio the supportaga William Samoei Ruto na njuge ni undari ndetagia gitikire nyaga na he kanitha nginya nditangia hero chance jarie nindu ndari mundu wa UDA he kanitha ungengirire oguo ona uga feel unwelcome tikuma kuri andu nyundu mwingi wari andu ma UDA not from the leadership of the church ni waiguaga andu aya matira kwenda ku na hena hindo ona ndaikarire kanitha I think 2 hours ngihoya chance tungeithia andu nyundu nie ndiakaga siasa kanitha-ini noguo ndamageithagia ngamera ritwa riakwa na ngamera gitikiria ndirahoya na ngahoera William Samoei Ruto kura na ngeimo chance ya kugeithia andu na hena kanitha ndathire ngeitiririo maguta na Sunday no ngiona opponent wakwa ageitiririo maguta ona ngiri gwatiriri he maguta maya ri tomenya kanitha tugaga ni ya mundu othe mahoya ni ma mundu othe no maguta no toria Daudi aitiririo maguta Samuel ndangeriro ni Ngai atiriri eterera kaukeku kaukeroru-ini angikorwo Ngai ni amenyaga ati maguta no maitiririo anyone koguo gwiciria the best anointing oil win gwiciria niguo magithakaga riri patapotea mone haria kandi ya wewe katia ekugwira kana ekurira na njuge kanitha ni koreto very political na kanitha don't separate religion and politics nita CMS twins koguo gwiciria ati kanitha ni go fall back yage go play role yao
that is something tungeta delusional nero ntwarikana nginya Reverend Joya Bishop Alexander Muge aria mahuranaga na thirikari ya Moi na makahura na tribalism na makihuranira the second rebellion koguo kanitha is part of politics no mahoya macio mareko kwena andu mena William Samoei Ruto na kwena andu mena mena Raila Amolo Odinga koguo ngwiciria kindu kiria Raila aremiro ni kuhota go politicize that base magakorwo ati ni ara marshal support ya kanitha igatuika to vote no ni urona William Samoei Ruto netugaga he's a smart politician he's a politician on his own level ni ahotire ko marshal support iyo na no tugaga the first lady ni ataithiririe we know Pastor Dorcas ni ataithiririo nake because she's a lady of the church ni mahotire ko marshal base iyo ikoro troops ao no Raila Odinga ni aremiro kogo na ngwiciria utoria arauga nikio arageria go test the waters thaisi no ndimwira it's a bit too late no mahoya macio twekaga makorago intended ta prayer sessions kirai wikaga ni ungihemwa na siasa chance ya kwaria I can assure you muthenya ucio ni twerito tutikahure siasa no ungihemwa na siasa chance ya kwaria ona kwena omeyo yagira chance we wathie hau we rutagaceri ugeithani uthie no ukoya microphone ukikatia ukambiriria kwaria they will politic and that is a fact ni ndo mundu ona kenya arageria gwikatia kwiyaka na thaisi endelea kwena ngahiha nirio andu marageria go prove that I can be loyal I can marshal support nonjekio ko at the end of the day rekutwetikiria ati politicians mego politic kanitha ni mego in politics na mahoya nituguthi na mbere na mahoya toria Raila Odinga na keriu ambiriria na ninjo nginya ni areka public barazas iria metaga barazas no ni rallies ni ndire ndona makiuria mundu ciuria koguo mathiaga makariria andu hau na ti ati niguo William Samoei Ruto arenda kuvunja opposition toria Raila Odinga arauga kurari na ngahiha muno kuria bunge ni ndo turauga turenda ku amend constitution to introduce office of the official opposition leader na officio ti ya Raila Odinga ni ndo officio na gucenjia otho tugaga it's for posterity the years that come getha tumenye levels of engagement no ria nginya wabicio iri hotaga ku entrench it's say in the National Assembly na juge numbers to National Assembly twari nacio nginya hindi ria githurano gekiro na swearing so we don't need the numbers turare na numbers already cia kwitukia agenda cia super majority leu tu na super majority niko marauga na tinjoru no uri ndrauga ni ati turare na numbers cia kwitukia mawatho koguo iyo cio lengo William Samoei Ruto enda kurutira Kenya the wera na a good politician no nginya nginya aria matamuheire kura na ma convince so William Samoei Ruto is just like any other leader he's doing what he can tukinikiria ukaria nigetha tukinikire tugicokereria tukeneno riu ya bunge na uhoro igi siasa iria cia maine gwese the difference ile yari gatagati ka William Ruto na Raila Odinga ndiakinyite 300 gwese yari 200 makindo na thini wa micemani ya Uteti nurigoru makinya handu makoiga ati riu ni hindi ngai cia bari eci kuoneka wega na ngai iria ciama na I think also the president is a unifying factor na koguo hena andu milioni ota iria cia muthurire matari nake na majority matiari thini wa siasa completely matekiria then tugitwa kuga ati uyu ni wina kanitha kuri uyu tugitwa kuga aya nio mari na ngai ti aya turageria kuga then tutikuak na like other million icio ingi na aria tutamenyaga kuria mari kana nete turageria ku maina no he hindi ndari mundu wa UDA thiini muno na ndi thiini wa roho ndi thiini wa roho itanauma ne twakinyire handu ngeremwo kuruta wira na of course ne ndamenyire siasa is about interest na ndona gutiri mundu ura kita for my interest mundu athia akiohegaga in fact juga andu aria mafundithirie siasa ni mundu witagwo William Ruto na Moses Kuria ni maheire kothi and it was fast learning I had to learn very fast kogu politics is not an enmity it is about to progress ona we muhesh ndungihota guteithia andu akirinyaga utambite guteithika na kuoya gite giaku kogu interest yaku ya mbere wabe woye gite nigetha ona hote guteithia andu akirinyaga riu ri muthenya umwe ndikare ni ndongoretio ni rohori thiini wa rohori ni ndareirie deputy president hindio ngimwira mwathani akuhete blocks cigana igire ya mbere itagwo kanitha newe gitagwo andu maskini the hustler nation tondu andu aya athiri ni ma identify muno na William Ruto na ni ho block imwe yake ndigweciria William Ruto no athake na kanitha he knows he is a product of miracle tondu ona uria hotire kuhota system
na deep state ndaiguire kanini kega kiuga how confident they were mari na deep state magicoka magistukira magikora ni maingira kindu gitagwo deep freezer so it was a way of miracle William Ruto gutweka president koguo ndangithaka na kanitha no gikora ningi kanitha yari very vocal na go support William Ruto they were matiahithaga tondu ni gukora ni maugaga atiriri uyu ni ara acknowledge kanitha ugakora ta riu mwena uri ungiraira ukaigua mutumia wake ni aria uhoro wa mĩario ya kanitha gakuhinga tu kanitha tunini kanitha Sunday no ekauga riu the church is under attack ukaigua ati anga ni athi handu fulani ni auga ati anga ni kwaura akauga ni Mungu amekojoa riu ukaigua kanitha ni atuika agitated muno koguo na kanitha iria ya musupportaga ri matiahota kuma openly kumusupport maramusupport chini ya maji no wathi aria masupportaga William Ruto ni ukuona he mundu waumira haha mbere erwo hoera president William Ruto agatuika president they knew what they wanted with William Ruto. Having said that ni tukuga atiri president reu ni symbol ya unity ni acokaniriria andu ayothe ethe andu ta banyandu macokire kuma kuri we macokaniririo tuhote gwika atia guthondeka bururi uyu for the sake ya bururi uyu thank you ni wega tukwamba gwikiria nini tucokererie na nigetha twari ici cia super majority na uhoro wigi opposition tumithondekere bunge andu makoiga aca tuthie referendum thank you muno makirire tondu wonyetaniri waku ndagika 2-3 tuikirie tucokererie ngiuka ngukana ngiri magana mathatu kwetukira 570 31 ndugathie kuraihu ni ndiroka tutirihe ndereti Urerorera Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira ginyagia maita ngiri 5 ma beti yaku teke teke.